Thutha ucio miaka 72 bururi na thĩ yothe nĩekĩra ũira atĩ nyina wa ciana nyingĩ niwe waciaragwo. Gĩtugĩ kĩa gĩthomo bũrũri-inĩ, mũtarani wa mĩtugo na mĩikarĩre mĩega na ikundi-inĩ cia rika ndaragaga kiugo na aingĩra kanitha-inĩ nĩaramenyaga mũhari wa gũtema. Angĩkorwo mũndũ akuaga na akarũmĩrĩrwo nĩ arĩa maramwendete, thĩ nyũmũ gũtingĩatigara mũndũ. Liz Wanyoike wahurũka, aciari mamenyete bata wa gĩthomo kũrĩ ciana ciao. Liz Wanyoike wahurũka, andũ mamenyete mũgĩ nĩ mũtare ũrataranaga na ũgĩ waku mũingĩ. Cukuru waku wa NIBS College na Liz Wanyoike Preparatory ũgũtũra ũrĩ riko rĩa gũthondeka andũ a bata thĩ ĩno. Andũ acio bata marĩthondekaga maũndũ ma bata, we wĩ wa bata. Mũkawa wa Emory Kĩrĩrĩcua nĩkuo andũ a bata marĩcemanagia kwaria maũndũ ma bata, tondũ nĩ kwa mũndũ wa bata. Kuma kũrĩ andũ aku a family na makiri ma andũ watuĩkire wao nĩ kũhutia mĩtũrĩre yao ndũkuĩte, nĩ kũhurũka. Hurũka thayũ wĩrorere maciaro ma wĩra waku. Njĩtagwo Simon Kibe. Aya, pigia Simon Kibe makofi. Goja DJ. Na Simon Kibe ako hapa, ningetaka tu mkonfirm kama ni yeye. Habari yenu, good evening. Naitwa Simon Kibe kutoka Royal Media Services, Inoro TV. I'm also a part-time teacher here, teaching journalism and mass communication. Asante. Goja. Simon Kibe kama tunaelewa hajuangi Kiswahili. Yeye ni mtu wa Kikuyu, si ndio? Siaongee Kisapri tusikie kama ni yeye. Ama namna gani? Inoro hwaine. Mũingĩ wa bũrũri gũcakaya gĩkuũ kĩa Liz Wanyoike na mũtaramu wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Liz Wanyoike akahurũkio mũthenya wa rũciũ. Rĩu gũkĩrĩte ki mohoro marekererio. Mũingĩ wa bũrũri hamwe na arutwo thukuru-inĩ wa NIBS College Morodumwe na Liz Wanyoike Preparatory nĩũthiĩte na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩa Madam Liz Wanyoike ũrĩa ũrakũrĩkanĩte ta gĩtugĩ gĩa bata mũno makĩria guoka nĩ gĩthomo na ũtarani wa mĩikarĩre mĩega. Mũthenya wa rũciũ nĩguo Madam Liz akahurũkio. Mohoro macio mangĩ thiĩ mũkaigua mũciĩ. Aya, kuna mtu ananiambia hapa ati anaweza ongea kama Simon Kibe. Wacha tumpe nafasi ama tusimpe nafasi? Apewe. Aya, wacha msikie. Wacha nimpe kipasa sauti. Inoro waine.